Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Siraki 47 kamũhari ka 2 nginya ga 11. Niĩ ngũgũthomera njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa. O ta ũrĩa maguta mathuuragwo kuuma harĩ igongona rĩa thayũ, noguo Daudi aathuurirwo kuuma kũrĩ Aisiraeli. Nĩathakire na mĩrũthi ta arĩ tũũri twa mbũri, na agĩthaka na nduba ta arĩ tũgondu. E mũndũ mwĩthĩ nĩoragire mũndũ warĩ mũnene mũno wetagwo Goliathũ nĩguo ahonokie andũ ao. Eekĩrire ihiga kĩgũtha-inĩ gĩake, agĩcoka agĩthima, akĩmũgũtha, akĩmũniina mwĩtĩo wake. Nĩguo amũũrage, aahoire Mwathani Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, nake agĩkĩheo hinya wa kũũraga njamba ĩyo ya ita, nĩguo ndũrĩrĩ imenye hinya wa andũ ake. Andũ nĩ maamũheire gĩtĩo nĩ ũndũ wa kũũraga andũ ngiri nyingĩ, na rĩrĩa aigĩrĩirũo thũmbĩ ya ũthamaki, andũ nĩ maamũkumirie nĩ ũndũ wa gũkorũo athuurĩtwo nĩ Mwathani. Nĩ aaninire thũ ciake ciothe na akĩhehenja Afilisti biũ, makĩaga hinya nginyagia o na ũmũthĩ. Maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga, nĩ acokagĩria Ũrĩa Mũtheru ngatho, nĩ agoocaga Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno. Nĩ endete Ũrĩa wamũmbire, na nĩ amũinagĩra nyĩmbo cia kũmũgooca na ngoro yothe. Nĩ atwaraga aini hakuhĩ na kĩgongona, nĩguo maina rwĩmbo rũkaiguĩka rũmatĩte wega mũno. Nĩ aabangire mahinda ma thigũkũ thĩinĩ wa mwaka na agĩtũma igĩe na riri. Rĩrĩa maagoocaga rĩĩtwa itheru rĩa Mwathani thĩinĩ wa hekarũ, gwatindaga gũgĩkumio Mwathani mũthenya wothe. Mwathani nĩ aamuoheire mehia make na agĩtũũgĩria hinya wake nginya tene na tene. Nĩ aathondekire kĩrĩkanĩro nake atĩ we hamwe na njiarwa ciake megũtũũra maathaga Aisiraeli maikarĩire gĩtĩ kĩa riri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 18, na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ: Ngai ũrĩa ũhonokagia arotũgĩrio, Ngai ũrĩa ũhonokagia arotũgĩrio. Ĩ Ngai ũyũ njĩra ciake ti nginyanĩru, ĩ ciĩranĩro ciake ti cia kwĩhokwo, nĩwe ngo ya arĩa othe amenyagĩrĩra. Icokia, Ngai ũrĩa ũhonokagia arotũgĩrio. Mwathani e muoyo, arogoocwo o we mũngitĩri, Ngai ũrĩa ũhonokagia arotũgĩrio. Tondũ ũcio nĩngũkũgooca wee Mwathani gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ, o na ngumie rĩĩtwa rĩaku na nyĩmbo. Icokia, Ngai ũrĩa ũhonokagia arotũgĩrio. Nĩũheete mũthamaki waku ũhootani mũnene, na ũgatuga ũrĩa waku ũitĩrĩirie maguta ũkamũthuura, o we Daudi na njiarwa ciake nginya tene na tene. Icokia, Ngai ũrĩa ũhonokagia arotũgĩrio. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Gũkena nĩ arĩa maiguaga ũhoro makaũnyita na ngoro njega na njathĩki, magaikara naguo makirĩrĩirie nginya magaciara maciaro. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 6, 14 nginya 29. Mũthamaki Herode nĩaiguĩte ũhoro wa Yesu, tondũ Yesu nĩagĩte na igweta kũndũ guothe. Tondũ andũ amwe moigaga atĩrĩ, Johana Mũbatithania nĩariũkĩte, nĩkĩo e na hinya mũnene ũũ wa kũringa ciama. Nao arĩa angĩ makoiga atĩrĩ, Aca, ũyũ nĩ Elija. Arĩa angĩ nao makoiga, Ũyũ nĩ mũnabii ta ũmwe wa arĩa a tene. No Herode aigua ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, Johana ũrĩa ndatinithirie mũtwe nĩwe ũcio ũriũkĩte. Herode nĩathanĩte atĩ Johana anyitwo na aikio njera. Herode eekĩte ũguo nĩ ũndũ wa Herodia ũrĩa aahikĩtie, o na gũtuĩka aarĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina Filipu. Johana nĩerĩte Herode atĩrĩ, Ndwagĩrĩirwo nĩ kũhikia mũtumia wa mũrũ wa maitũguo. Kwoguo Herodia agĩtuma Johana ũthũ na akĩenda kũmũũraga. No ndaahotire, nĩ amu Herode nĩetigĩrĩte Johana nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ aarĩ mũndũ mwega na mũthingu. Tondũ ũcio agĩkĩmũmenyerera wega. Herode nĩendaga gũthikĩrĩria Johana, o na gũtuĩka nĩathĩĩnĩkaga mũno ngoro amũthikĩrĩria. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Herodia akĩgĩa na mweke. Hĩndĩ ĩrĩa Herode aarugire iruga rĩa gũkũngũĩra gũciarwo gwake, Nĩetire njaama ciake, atongoria a mbũtũ cia ita, na athuuri arĩa maarĩ igweta kũu Galili. Rĩrĩa mwarĩ wa Herodia ookire akĩina, nĩakenirie Herode na ageni ake mũno. Nake mũthamaki akĩĩra mũirĩtu ũcio atĩrĩ, Njũũria o kĩrĩa gĩothe ũkwenda na nĩngũkũhe. Mũthamaki agĩkĩĩhĩta akiuga atĩrĩ, O kĩrĩa ũkũnjĩtia nĩngũkũhe, o na angĩkorwo nĩ nuthu ya ũthamaki wakwa. Nake mũirĩtu ũcio akiuma nja, akĩũria nyina atĩrĩ, Nĩ kĩĩ ngwĩtia? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Ĩtia mũtwe wa Johana Mũbatithania. Nake agĩtonya o narua kwĩ mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, Ngwenda o rĩu ũhe mũtwe wa Johana Mũbatithania wĩkĩrĩtwo kiuga-inĩ. Ũndũ ũcio ũgĩtũma mũthamaki aigue kĩeha mũno, no akĩremwo nĩ kũrega nĩ ũndũ nĩarĩkĩtie kwĩhĩta, o na nĩ ũndũ wa ageni arĩa maamũceereire. Agĩgĩtũma mũrangĩri ũmwe wa arĩa maamũrangagĩra, agĩathana atĩ mũtwe wa Johana ũrehwo. Nake agĩthiĩ kũu njeera, akĩmũtinia mũtwe, akĩũrehe wĩkĩrĩtwo kiuga-inĩ, akĩũnengera mũirĩtu ũcio, nake akĩũnengera nyina. Nao arutwo a Johana maigua ũhoro ũcio, magĩthiĩ makĩoya kĩimba gĩake, magĩgĩthika. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia wee Kristũ. Kĩndũ o gĩothe kiumaga kwĩ Ngai nĩ kĩega, nĩ kĩa ma na nĩ gĩthaka. Na Ngai nĩatũheaga o mũndũ igai rĩake, nĩguo agatũhũnagia na gĩkeno twĩ gũkũ thĩ, na ithuĩ tũkamũgooca na kũmũcokeria ngatho. Na rĩrĩa tũrĩhiũhaga gũtambia ũhoro ũrĩa wa ma na mwega tũtekũũcambicũra kana kũũgemagemia, nĩtũrĩkoragwo na ithuĩ tũkĩgucĩrĩria andũ arĩa angĩ mwena wa Ngai. Kĩhingũre ngoro yaku, Ngai amĩiyũrie wega wake, na akũhingĩrie kĩrĩa akwĩrĩire, Na ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ arĩa matarĩ na wendi mwega. Gĩtũmi ũngĩhĩngĩcĩka, wahota kũrigia na kiuga kĩna mũtwe ũtangĩrigĩka, o rĩrĩa ũngĩgaya ũthamaki wa Mũthamaki Yesu Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.